Ingiurira ko njurano nawe yes ni cyo cyo nabaye no muri no eremuka ni amwe ni ingiurira ko njurano na my wife and the way I love you so much yes and you go very potent yes ingethie ko nitaenda wapi sasa unashinda hapo ukipiga makelele ya SMS sijui unapiga makelele ya ndia pesa unapiga makelele ya sikatagi nyumbani na watoto wewe tajira atiriri ona kono kurari ingiura njurire ku na kuhingereria ni uhingereirie kunjirigera ukanjirigera thutha na mwena ri ukenjirigeire nyina wa ciana acoka mwitambi oh yes nasiko ile by the irito hagira nduri let me tell you one thing if mama angare wikarite hau thiri akwĩra atiriri please babe tell me something that will make me feel like a woman yes oguo tu ukanatinde ongearia coka waretini Taramete tatu akono ko mwehono hoti ucio munengere tondu ona ungikauga atia there is nothing because every other man gutire mundu kire kiugo kiria ngiuga today I love you and it is very common no eroni kanga ti mundu tangimwira oguo itagwo ukuigwa in catch 22 between a rock and a hard place I'm telling you nenyenda kuya rumenya musietagwo snippets cia life muigida okewa kwira atiriri ati please babe tell me something that will make me feel like a woman oh yes kiria renda na ruthio miro kire kuga atiriri jikia kindu jikia kanyamu negrabia akondo na kazire ndomera mpesa pesa kana una kira ATM na ujira ina ke balance kana ngerorere balance there is nothing that you can tell them that will make them feel like a woman because they are being told by everyone outside there. I'm telling you. Siugo icio ni siugo betie kuigwa we ona urio munini tora tumia nao ni magikuraga na ihenya ta uno ko tigithe nyina ngari na miaka 10 maguraga na ihenya who knows na miaka 10 ri agiciarwo ni kuga atiriri wari thiri they grow very fast la gacoka kono oranjiga in toes atiriri rogeka kwega goro they grow very fast yes no anyitha and when they are growing no idarage kurira gicagi-ini kia hiki atheri na atumia atheri arakoro kundu aracemania na anake kuma kare ka muthenya umwe nikambiririe kuro you are beautiful yes agoka ugwa kurite agekirwo birthday we irio tekeirwo no anyita agoka kurite nenehete oguo tamaka na reke nguteithie ngwire haria we ureciria ati niho kahikaniria gutire mutumia wa rika riaku mwaciarirwo muthenya umwe ungihikia aca ona ukoraga angi maretwo cucu ria keri Zuria kere ni maito. Digo aragito. Yo, they grow very fast. Yes, they grow very fast. Kiriari arumeme heka hora gakoragwo ho. Ni mathina maria mundu ambaga kwambiriria gucemania namo. Taru ngora kuma hende wa break ile voice ri. Na haha urokire kuhana to racenjia ri. Miaka yarangire meingi biu. Muno. Wa break ile voice. Muno. Na ndwe wa break voice ndo go stagnate. Yes, stagnate. Ni tondu ni wambagira responsibility ciambagiria gutigire we mwene. Wa break voice warike ku break voice ri. Kuma uri process yo yake ukagari ni akumia nderu cia githuri na nderu na igere tonda raria wega ri akamia kinyapwe nderu cia githuri cinapwe dararia wega anda oli ari ke ukinya miakire itagwo ya heavy yes ndio ameona akinyia hau either from 12 13 kuma hau ni buku nginya ukinyira na ile oli wewe 6 class 6 class 6 ni gwaciarirwo ukamuragia atiriri Ngezo kiwa we 6 wali kuo miaka ya tuge 2002 Ndetiguo mundu wa 2002 na miaka igana 20 guciarwo ena miaka 20 atiriri aria tho maciarirwo hindi yo ri 60% bakiria hiku as you are speaking mundu ena miaka 20 they are married 60% are married or get divorced 20 years edi
na ngimena twana yes no rakora kimwana kia miaka 20 no korura kirorura bururi uyu witu wa Kenya yes no korura kirorura gitire na ru asa ona atakire araigua riu kindu gitagwo riri undu uria tuma mundu aigue ati riu no haiganie ati riu no ahota kurugamirira wega no gitumi tondu no areaka na mwiri wake no ureaka nigetha nginya ihurie riri ahote kuihuria hormones ira irabatarania cia kuigua ati riu no aige mucii no kuigua no mutikuigua mundu ni hormones ciukaga riu ukaigua andu aingi makiragaga no hormones ikagutindika biu nyoka batara kuigania mucii no nginya uihurie ma androgens ma testosterons no nginya uihurie na arume ni very slow ito matiragiria wega atumia ni raihenya estrogen na progesterone na icio ikoragwo cibataranagia very fast by the way but mundu wa 2000 mwaka wa 2000 ri ndakwira atiri thaici ena miaka 22 ena miaka 22 yes mundu wa guciarwo 2000 ahiki othe maciarĩtwo hĩndĩ ĩyo 60% ni ahiku utari oguo aria mena 22 years hege cuje kiu ya 60 ri 48 mena ciana 12 ni divorce ayage botari 20 methukuru ume 60% iroka 100% kuma no rathi urutite riu karutithanitie wone riu matigarite igana percentage igana vote ira ikihiko-ini ira ikubari meoreka yes I'm telling you waigua no gwe niguo guthiaga naturally by the and you've seen it ndu tutiraria maundu matariho turaria horo wa maundu matariho taru ungiuria muiretu uratu ya mbica hari umuri ni wa mwaka uriku ri you be surprised no kwa 206 wone we wana February ni agutamburite ndora wa manyuireire we kondo athiaga waina ndacio kaheo kiheo getitha tiandikitwo kiria baada ya kazi athia ukarwo ati namba ĩmwe cuba ithano namba igĩrĩ cuba ithatũ namba ithatũ cuba ĩmwe na ĩno nĩ hĩndĩ aciaragwo rĩu egũkwa kuoya mbica egũteithie ngwĩre maũndũ maya nĩ maũndũ maingĩriga no Ngai amombĩte ũguo tondũ nao nĩo makĩrĩ na rĩrĩ makĩrĩ na mũgũnda wanyita nĩo mena mũgũnda na ũngĩringithania mũgũnda ũrĩa ũkoragwo ũigaine rĩ no coke ũringithanie na mbegũ rĩ ta rĩu mbegũ iria citonyaga thĩinĩ wa ĩka ĩmwe rĩ ũtangĩgĩkua na kĩrĩa ũtangĩgĩkua na mũgongo nĩ kũritũha ũrĩa cikĩrĩ nyingĩ rĩu kuona rĩu nĩo makoragwo na mũgũnda ũcio koguo nĩkĩo mũgũnda nĩ wendaga gũikara wĩ mũharĩria na wendaga gũkorwo wĩ tiarĩ mbere ya mũrĩ ũroka na mbegũ ndũngĩthiĩ wona kũhanda ũtarĩmĩte ndũngĩgũra mũgũnda wĩna itira na wĩna nginya ithukĩ na nginya nyamũ iria mwĩtaganga mĩkigĩ kũu na ndũĩ ũcoke ũtwĩre the following day wathiĩ gwĩka atĩa wathiĩ kũhanda macio nĩ maheni no nginya ũkore mũgũnda wambe ũharĩirio mũgũnda ũharagĩrio tene ũgĩthiĩ na mbegũ ũgakora mũgũnda nĩ waharĩirio exactly that's the same scenario here that's the reason why they grow very fast and I've told you they have a lot of experience no mena nĩ mĩgũnda we ndå ätagithä kwä atä må ndå rå me ambaga gå citagithä haha ambräkagä ra voice gå tirä å ndå ndaraneneha ndararaiha ndareka atä a aikarä te å rä guo hau å guo andå menyaga akoragwo agä ka atä a no rä u må irä tu cio akinyia mä aka ä yo ä yo yakuga atä atä nä ihinda rä a akå raga na ihenya agakå ra na ihenya baithe na agatuä ka tiarä no konaga nginya nä akå ra nä atuä ka må tumia rä u no anyita no må irä tu å kona nä agä ra akambä rä ria rä u kå gucä rä ria metagwo potential mates no anyita she start attracting potential mates no anyita tondu wa uria nginya mwiri wake we fomu ukoraga mundu me baithe hana etagwo atia mundu ukoragwo guku witagwo uria Anderson no kore Anderson kuma rĩrĩa breakire voice aturĩte no guo kana gĩtoero hau nĩho gĩtoero arĩ kuma break voice rĩ arĩ hau na progress nene ya kĩmwĩrĩ aca atirĩ
na mwire tu maciaranĩirwo ahikire tene akĩgĩa ciana na akĩhikio nĩ mũndũ rĩngĩ ona matiganĩte na mĩaka 10 na ndetigagĩra mũndũ ũcio aca na nĩ amũigaga on toes atĩ ũthiĩ ũkere mũtumia tigithia ngũthigĩte na mĩaka 10 akoragia mĩaka 10 nĩ kĩ rĩu nĩkĩ ũrauga nĩ takũnjĩra atĩa ciana ici ngũciarĩire haha waga gũtara nĩkĩ ndũngĩconoka nĩ ona ithe wa ngũgĩa kĩrĩko kũraga kona tatarĩ kĩndũ gatagatĩ ka matũ no agakabegũ Maingĩ agĩciarwo warĩ class 3 atĩ warĩ class 3 warĩ 7 na nĩ rakũnegania no warĩ 7 unacheza na hii maisha acha nikwambie no kwenda kwĩra makũraga mwĩrĩ very fast and even mwena wa brain wise mwena ũrĩa section ile ĩkoragwo ya kũiga mũciĩ nĩ harĩ section ya kũiga mũciĩ ĩkoragwo nĩyo ĩkoragwo hamwe na inegene nĩ hamwe section ya kũiga mũciĩ ciko ciganĩirwo hamwe storage yayo storage yayo cikona cia inegene kwa koguo nĩ wacagũraga kĩrĩa kũruta ikũmbĩ-inĩ kĩrĩa ruta ikũmbĩ-inĩ rĩake they grow very fast we nawe you are there stagnating maũndũ marĩa gũkorwo umenyete no ũthomithirio be taken to school rĩu koguo that's the way it is otherwise mambo namna gani mambo iko poa